o kiria warima kana ni thoroko kana ni biriganya kana ni ndu kiria gothe wakuria thoko yaku i haria ni twanyitana andu aitu o kiria wakuria ikira ikonia ikira kiondo ikira pick up ini rehe haria turioyaga indo ciothe maciaro mothe ma migunda magathondekwo nigetha matwarwo thoko cia ruraya ikorobia rimwe rire muonaga riguka kugurwo guku ciringi 2 3 5 kuria ni ciringi 30 ni twanyitana andu aitu riu githe arimi matiguyuka wega eni na indo ciuke mihuko tucoke turarikanire na inyuĩ rĩu atumia gavana nĩ mũkiũĩ tũcui niĩ ndirĩ ndatiga kũheana ononga rĩrĩa mũkaiga mũtirenda rĩu ngũmũrehere rĩu tũbange na mũhĩnja haha nĩgetha kũheana kũu kũngĩ tũkĩheana tũcui nonga tũheane ta gathanjĩ rĩu kũheana kũu kũngĩ nĩ gathanjĩ tũraheanĩra andũ moime kũrĩa maroima tũcui tũkaheanĩra haha na fertilizer kana tiguo andũ aitũ ona inyuĩ nigetha mũkũrie mũrĩme mũrere tũcui twanyu na mwarera tũcui twanyu ndagĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na niĩ ngakora mũgĩkuĩte mũndũ matumbĩ make merĩ me matherũkie ũrĩa ũkĩrĩ mũciĩ hakuhĩ nake ũkafry ũkandehera na gakima kĩrĩa tiguo andũ aitũ ũhoro ũgagĩũka wega jeci na athuri na anake nĩ twarĩkanĩire anake tũramahe tũkũrwe tũtatũ matuĩke arĩmi a tũkũrwe athuri tũkũrwe tũna nigetha na wathuri manjie gwĩka atĩa tũkũrwe nĩ tũroka ndĩna tuo wana twarĩkia kĩhinda gĩkĩ gĩa kwamba kũheana fertilizer na mbembe twahinga program ya fertilizer tũrathiĩ rĩu harĩ maũndũ ma tũkũrwe nigetha mũtumia aramũraini harĩa agĩkua tũcui nake mũthuri akaramũraini harĩa nake agakua tũkũrwe twake ũhoro ũke wega nĩ tiguo andũ aitũ ĩni koguo ithuĩ twĩ tayari kũruta wĩra na ithuĩ nĩ tũgũthondeka gĩthũngũri andũ aitũ ndĩmwĩre tu kĩrĩa niĩ njugĩte ndĩ gavana wanyu ihinda rĩrĩ nĩnjũĩ nĩ mũraigua maũndũ ma siasa nyingĩ mũno ũteti mũingĩ gũkũ kanua kanua karĩa getagwo kanua monjore inegene we pũrũ tũnua tũtahingagwo andũ gũtinda gũkũ makiuga maũndũ matarĩ na kũrĩa na andũ arĩa marerwo maũndũ maya mothe rĩ nĩ andũ ahũtu twamwe andũ aitũ nĩ anake matarĩ mawĩra nĩ masingle mother nĩ twanyitana na inyuĩ nĩ mĩciĩ kũndũ andũ marakuĩtwo nĩ maĩ na mĩciĩ yao magakuĩrwo kinya indo cia gũkomera kinya ngondoro na ciana ingĩ iracokaga thukuru kinya itarĩ uniform nĩo marainĩrwo ng'ano ici ciothe ũraigua cikĩinwo gũkũ nĩ andũ arĩa matarĩ handũ harĩkũ tondũ mũndũ wĩna haha onawe no nginyagia ũgeka mathabu maku ũkeyũria atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrehe porojo na tũrũtũrũ na kanua kaingĩ kana nĩ gũthiĩ gũtangĩkĩra andũ akwanyu wambe ũmenye harĩa wĩna hinya ũrĩa waheirwo wa katiba na kura ĩrĩa waheirwo nĩ andũ mĩaka ĩyo mĩnini we nayo yatigarĩte tũtu ũngĩka atĩa kaũndũ karĩa ũkaririkanwo nako atĩ waheo wĩra he kaũndũ wekire ga kũhonokia mbarĩ yanyu kana tiguo andũ aitũ mbarĩ ya Mũgĩkũyũ mbarĩ ya Gĩthũngũri mbarĩ ya Kĩambu kana tiguo andũ aitũ rĩu niĩ nĩkĩo mũrona ngirĩte ũguo ndĩrerire andũ gaka kanua gakwa ingĩthiĩ ndũgame harĩa hagĩrĩire njarie na nĩ muonie ndanathiĩ kwaria mbunge ĩrĩa nene na ndaria tondũ niĩ nĩ nyambaga gwĩka ithabu rĩrĩa tũrenda kuuga na harĩa tũrenda gũthiĩ nĩ mũĩ twaria nĩ tũiguagwo kana tiguo andũ aitũ ko tũtiguagwo andũ acio hĩndĩ ĩyo muonire twathiĩ kũmetia one man one vote one shilling na nĩ mũraiguire ũrĩa rĩu ningĩ tuĩkĩte nĩ ya kila mtu o mũndũ one man one vote o mũndũ ona angĩ matiũĩ kũmiuga rĩu mũndũ aragerio ũrĩa nĩgetha tuĩke nĩ yao kana no one man one vote one shilling ndamĩrehire niĩ ndamĩambĩrĩirie mũngĩrora nginya mbica-inĩ iria ikoragwo ciĩkuo ndathire njetereirwo nginya nĩ thigari harĩa high court ciate ciĩnyite nĩ ndenda gũthũkia borithi ndathire ngĩtuĩkania mbere ya thigari icio ngĩmera mahingĩre na ona mahingĩra wa matangi no kũrĩ ũngĩ ũgoka nĩ twanyitana andũ aitũ ngĩtonya nginya igoti rĩa high court ngĩigĩrĩra maratathi metha igũrũ na tũkiuga no nginyagia cira ũcio cirwo ithuĩ tũheo mbeca iria twaimĩtwo mũndũ wa gũkũ Kĩambu na kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ maregera hau mũira igoti rĩrĩkĩtie ngĩthiĩ ngĩhaica metha igũrũ ya mbunge na ngiuga gũtirĩ ũndũ wa thirikari ũrahĩtũka ona ũmwe tũtarĩ na mbeca cia mũndũ wa Kĩambu na mũndũ wa matũra gũkũ twĩ andũ aingĩ nĩ twanyitana andũ aitũ makĩgeria wiki 3 matũire mageragia na andũ othe makanyitithania andũ arĩa angĩ atĩ nĩgetha kũhĩtũkio budget maheo mbeca ihingũrĩrwo
ukirema nikio matuthikiririe makienja gutuhe mbeca no ti njiganu tondu ithuĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno nikio ndĩrera andũ aitũ rĩu harĩa tũrĩ mũndũ watonyire mbunge ĩyo oerera harĩa ndatigĩrĩire kana tiguo andũ aitũ ĩni tũthiĩ na mbere na gwĩtĩria andũ aitũ rĩu niĩ nani ndĩgire gaka kanua gakwa niĩ nĩ karĩ handabu nĩ twanyitana andũ aitũ gakwa niĩ ndirĩthiaga ngĩaragia oro ũguo tu kũndũ guothe na nĩ ndĩramenya ihinda rĩrĩ andũ arĩa angĩ othe bũrũri mũgima wathikĩrĩria andũ a gĩcũa-inĩ othe arĩa ateti mũno moĩ kũnegena na kũrumana na kuga maũndũ marĩa mothe mainyũrũri na kĩna ithweri ingĩ ona ũtangĩigua nĩ matumirie tondũ mũndũ arenda kũiguo harĩa arĩ arenda ambe ahurahurie akinyĩrie andũ ao ndĩrera andũ aitũ a Kiambu na Mount Kenya region ĩno yothe mũthikĩrĩrie andũ arĩa ana kũrĩa Western arĩa anegeni mũno wa Wetangula nĩ makirire a Murkomen nĩ makirire tondũ nĩ maramenya mĩaka no ĩno ĩtatũ tucoke kĩharo nĩ mwanyitana twanyitana andũ aitũ rĩu rĩngĩ mwaigua ngirĩte mũtigagĩcirie nĩ ũrimũ twanyitana na mũtigecirie nĩ guoya nĩ kũmenya rĩu haha reke huranie na andũ aya nikio mũronire ndaheana municipality na nĩnjũĩ aingĩ anyu mũtiũĩ municipality nĩ kuuga atĩa nikio mũronire ndaingĩra wĩra wakwa wa mbere mwahe wĩra wa gũtuĩka governor first thing ndoigire mbeca iria tũratunyĩtwo twĩ Kiambu twĩ constituency 12 constituency citũ ciothe 12 gũtirĩ takinyĩtie andũ 500 gũthiĩ na igũrũ twagĩrĩire gũkorwo twĩna municipality ciothe municipality heagwo mbeca kuma mirioni 250 oro ĩmwe tũrahetwo 6 tu tũgĩcoka tũgĩkĩrĩrwo vena rĩgĩkunĩkwo ũguo nĩ kuuga atĩ mĩaka 10 hĩndĩ ĩno ya thirikari ya ugatuzi ici ciĩtagwo ĩno yetagwo devolution mĩaka 10 tũratunyirwo mirioni 256 maita matandatũ harĩ constituency 6 harĩ mĩaka 10 tatara nĩ mbeca cigana oro mirioni 250 ũngĩhũra maita na 6 nĩ kuuga atĩ nĩ 1.25 billion oro mwaka tahũra nĩ mĩaka 10 bilioni 10 cia andũ a Kiambu ikaga kũheanwo nĩ twanyitana andũ aitũ na arĩa angĩ ũrathi gũkora ona kwĩ andũ ona matakinyĩtie ona quota ya andũ a gũkũ Kiambu na nĩ maraheo nĩkĩo ndĩramũheire municipality ona gũkũ Gĩthũngũri na gũkũ mũtirarĩ municipality inyuĩ Gĩthũngũri irarĩagĩrwo kũrĩa mũraigua wa Kiambu nĩ marĩ no inyuĩ mũtirarĩ nĩkĩo tũraheire ũyũ Nyacani ũyũ mũtumia ũyũ tũramũhe wĩra rũgama harĩa nĩgetha ona irĩtu makuone makamenyaga mathoma nĩ makagĩa mawĩra mega matuĩke andũ manager ma municipality ũyũ nĩwe tũraheire wĩra atuĩke manager wa municipality rĩu arĩkoragwo na mirioni 240 makanyitana haha na Mũhĩnja makanyitana na Kang'ethe makanyitana na speaker makanyitana hamwe na heshimiwa arĩa angĩ a Gĩthũngũri makabanga nĩ kabarabara karĩkũ karenda rami nĩ harendekana kaũndũ karĩa kangĩ Gĩthũngũri ĩthiĩ wega githĩ tu andũ aitũ si Mungu awabariki tondũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa kũheana basarĩ na nĩ njũĩ no kũrĩ nginya andũ a gũkũ mahetwo basarĩ kana tiguo ona gũkũ nĩ mũheanĩte basarĩ rĩu go asanti rĩu basarĩ mũnyiti aciari arĩa mwĩ haha gavana wa Matangi aroigire atĩrĩrĩ basarĩ inyuĩ nĩ mũĩ tene mũrokĩraga mũciari aroimaga nyũmba thaa 9 cia ũtukũ agathiĩ kũrĩa basarĩ ĩraheanĩrwo mũciari athiĩ harĩa ĩraheanĩrwo watonya kĩrathi mweterere fomu ĩgĩkinya thinacara ũkaigua fomu nĩ ithirire kana tu bako rathiaga aciari ĩni wana wagĩra fomu hau ũgũikara nginya mwaka ũrĩa ũngĩ nĩguo ũgoka gũcaria fomu ndĩrera andũ haha hatirĩ wĩra tũraruta basarĩ ndĩragarũra mwaka ũyũ wa 2024 na nginya ihinda rĩrĩa wa Matangi gavana to tũgũthiĩ twambatĩte Ngai atũhete hinya na wĩra ũrĩa gũtũhe ndoigire basarĩ ya kaunti ya Kiambu gũtirĩ rĩngĩ mũciari kana mwana ũkaheo basarĩ ĩnyihire 5,000 oro mwana wa kerĩ ndĩroiga basarĩ tũrĩheanaga maita 5 oro mwaka mweri wa kerĩ wa kana wa gatandatũ wa kanana na December basarĩ ĩno twathiĩ kũgĩrwo mũthĩ nĩ ya mweri wa kerĩ na ya mweri wa kana ndĩna basarĩ ĩngĩ mũhuko ngũnengera mũndũ gwĩtwo Mũhĩnja na Kang'ethe fomu kiumia gĩkĩ tũroka moke mamwandĩkithie basarĩ ingĩ njerũ nĩ twanyitana ndoiga atĩrĩrĩ aciari tondũ ndona hau tũtinyitana hau mũtiuma rada ndona ta tuoranwo reke ndĩmwĩre ũrĩa ndaiga na njĩra nguhĩ ndoiga atĩrĩrĩ mũciari wĩ gwaku rĩ angĩkorwo wĩ single mother kana single father wĩ haha rĩ kana ũretwo mũthĩni na nĩ ũrenda basarĩ rĩ na wĩna ciana 5 rĩ ndoiga no ũthomithie ciana ciaku ciothe 5 na basarĩ tondũ tia kũheo atĩ ũyũ no ũrĩngĩ arũgĩrĩrwo
watu wa kuheo ukugira mweri wa keri uhe mwana omwe wa kana uhe mwana ungi wa gatandatu na wa kanana na December ciana ciaku ciothe no ithome na basari ni twanyita na ndoitu eni riu kuogo cio ni undu mwega na ni turaka mathukuru meru matwana twitu tutumuonaga tugithie nursery ECD mungithie guku matura-ini guku guo wakite kunako gathaji hane hari uthie hau na uthie horo kabisa we umuthi hwaini hau kirathi-ini uhoro ucoke utume guku Facebook-ini andu makonaga irathi ithu turaka irathi ciina hadafu discipline njega twathi gwaka icukuru watwana turaruta wira tukarikia tweherete ho kirathi yakanaga gitonya gitagwo PP1 yakeri gagithie class 1 gitagwo PP2 arafu haria gatagati wabici njega ya mwalimu uri uthomithagia twana tu mwena uyu tugekira cioro njeru brand new cia tuhi tuiritu na kia mwalimu mwena uyu ungi micuha ya twana na marima maria tutonyaga kuria marugaruga sandpit jimega tukarikia tukameta ECD center riu guku ri githunguri guku kwa mundu gwitwo muhinja ri already ni tutoreketie igiri na tukarikia ni twanyitana na tukabangira ingi ithatu nicio riu turathi kwambiriria na mubango wakwa ni tugikinya 2026 gutire cukuru oro nemwe tutakite ndiroiga kana goka mutikae gukarora maguru kana kena iratu ni twanyitana mwalimu ndakarore mwana kana ni ari iratu kana ndari na ndukarore thurua riake ina iraka cigana ni twanyitana ya mwana na ndukamurie kana ithe ni ari ng'ombe kana ndari maingira mwana wothe akaheo bagiti ya ile muthenya wa ramithi ni twanyitana yuga ndakanorio kana nyina ye wira kana ndari wira mwana ingira rucini bakuri ocuru hiu njega kuri ciana ciothe ina gacukari mwana ndakanorio kwana kana kwao ni kuraragirwo oro muthenya na ndakanorio kana nyina ni ari nguku oro muthenya mwana oka itumbi ria gutherukio thiku ithatu kiumia njira ciana itiraikara wega riu ritingenu yani na turathire na guku kundu kungi kuria Kiambururu tathikiriria inde mwire turathire na guku Kiambururu twathie gwi cukuru twatigite Kiambururu tutanambiriria urari na twana 17 thaa ici wina twana hakuhi 67 twana tu turaturaga ku tutiraikaraga mucii tuteguthoma tondu gutire basari mucii nginya gutire irio ni twanyitana eni ithuĩ kwoguo ndoko mwĩra kaundu kahũthũ andũ itwa gĩthũngũri andũ agathanjĩ ithuĩ twĩ serious na kũruta wĩra twarĩ na bata na wĩra ũmwe atũheire nĩ twanyitana andũ aitũ wĩra ũyũ twarĩ na bata naguo na bata witũ nĩ kũgarũra mũtũrĩre wa andũ aitũ nĩ twanyitana eni na wĩici gũkũ gũtiagwo rĩu mwatuona ũguo twĩ na mũhĩnja tũikarĩte ũguo rĩu nĩ kũregana na wĩici kũregana na waganu na wanangi wa mbeca cianyu nikio raigwa kwina basari 5 nikio raigwa kwina bebe cia tuhu fertilizer ya tuhu basari maita 5 irio cukuru matumbi ki ucuru ciothe ciekuo na ni hindi twanina mwaka umwe na mieri 5 ta wiyurie ngai tuigite tukinina miaka 5 tugwika atia tutiguthondeka maundu maitu andu itu ni na kwagire lekio ni ndamura nie nyendaga kwaria horo ama nie ndari na bata na wira nie ndiendaga kwiyugithia ngihoya wira ndari na bata naguo ni twanyitana andu aitu ndingiahoi rekondi ya wendaga na ni wira wakwa ni ndiwendete muno ayo morie nie ngoragwo ndi wabici thaa 11:30 kwina nduma ngoragwo njikarite wabici na mandigaga kuu ni twanyitana andu aitu ni na noro muthenya ti kwiyugithia hari gavana wothe muthure Kenya gavana wothe 47 Kimani wa Matangi no utari wahica ndege kuma guku guthie Ruraya gucera kuma rĩrĩa mwathurire nĩ twanyitana andũ aitũ tondu nie mwaheire wĩra nie ndendaga wĩra wa guku Kenya ndiendaga wa Ruraya nĩ twanyitana andũ aitũ rĩu nie nĩkĩo muonaga nditinda ngĩthi na kũrĩa na ona mũndũ wĩ Ruraya ona ngĩnjĩre na kĩndũ ekũhe gĩa kũhe andũ a Kiambu ndĩmwĩraga hũrĩra thimũ kana tiguo andũ aitũ thimũ ĩgĩkinyaga Ruraya ona thikũ ici gũtikĩrĩ nginya ĩrĩa ya face ĩtagwo atĩa FaceTime video call leo no ngore ndatuonane ri nduhurire niyo tuonane wi Ruraya kana tiguo no kunjira ati ndihe milioni 10 ati thie Ruraya ati tukona ni okwaria ciugo igiririka tutangieria ndi guku na muthenya ucio no ngũhota kuhingia tumaundu turi twa andu akwa kana tiguo andu aitu riu ni ndie na kere ndie na wasiwasi ngai witu atukinyiriria tukuruta wira tumuthondekera maundu ma guku tugacoka ni tugacemania nguite report form yakwa tera murehagirwo ni tuiritu tutu tuguka mucio na ningoka nakwa 2027 ndimwira ino report form thomai ni ndirahitukire akoni ndahitire ndimurie ni mukwenda thie form 2 mukijage ndugithie na mbere kana tu andu aitu ni koguo na Kangethe uyu nake mundu muhinja na mundu gwitwo Kangethe riu kiuria kia mwisho
ha nĩ andũ aigana mena kandi ya Wamatangikia nĩ mũrĩ mũtirĩ atirĩ mũndũ wĩ kandi ya Wamatangikia haha ai hau ti hega twina mũndũ tagwo CHP haha gĩikaro gĩkĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kaunti tagwo CHP wĩ gĩikaro gĩkĩ hatirĩ we municipal manager na Muhinja tafadhali hapa ni hii ni mbaya sana tutingĩkorwo tũrarĩhĩra andũ arĩa angĩ mbirũ cia mathibitarĩ thĩinĩ wa kaunti ng'ima matũra marĩa mangĩ mothe atĩ na gathanjĩ woka ũkaigua gũtirĩ andũ mararĩhĩrwo mbirũ na mbeca niĩ nĩ ndĩhĩte ndathire ngĩcokanĩrĩria mbeca ciakwa mirioni 390 iria mũrĩhaga magoti ngĩnyita ũguo ngĩmũrĩhĩra mbirũ nĩgetha wathiĩ thibitarĩ ũgathondekwo na ndũgetio ciringi oro na ĩmwe rĩu kũndũ kũrĩa kũngĩ ndĩrathingoria andũ makoya moko twĩ nayo ndĩrarĩhwo ngiri 80 ndĩrarĩhirwo ngiri 70 mwana ararĩ mũrwaru mũthuri kĩ rĩu gũkũ ũcio ti ũndũ mwega hapa turudi nani we Muhinja wewe mrudi hapa mshikane hapa na nyinyi watu wenye wanakuja kutoka hii area mpangane hapa tuhakikisha kwamba hiyo kitu mumezunguka CHP muita mkutano nyinyi wenyewe call our CHPs mkutano hao CHP tumwapatia kazi ya kusimamia 100 families kwa kila kijiji wakiwa wote hao aende alete list ya familia zake alafu anatuonesha family ino ni darehe marĩtwa mao ino ngi ndarehe marĩtwa mao mekĩrwo mtandao-inĩ December ya kinya na nĩguo ndĩrera andũ aitũ mũnyite haha December ya kinya kuma rĩrĩa ndarĩhire mbeca cianyu arĩa ndarĩhire magoka manjĩre governor mbeca nĩ irathirire lehe ingĩ nĩ nyumu tiahũthĩrire hĩndĩ ĩyo nĩ twanyitana tondũ mũndũ arĩhagio kũringana na rĩrĩa mwandĩkanĩra mwaka mũgima ũgĩthira rĩu wathira mwaka rĩ makanjĩra matingĩtĩkĩra kũnjĩra atĩ we ndwathire no kũnjĩra ihinda nĩ rĩathira lehe ingĩ rĩu ngaruta ingĩ 300 manaita cia tũhu mirioni ĩni na niĩ nĩ andũ arĩa na bata no nĩ andũ aya thĩni wonaga ũgathiĩ matindaga magĩũkaga kwa Kiambu mũndũ nĩ ahonire mĩeri 3 ahingĩirwo thibitarĩ tuhe mbeca gavana twandĩkĩre marũa tukarute nginya kĩimba gĩtire kagĩrĩrio thibitarĩ kana ti horo wa maitho itu tũrarĩrĩ ngĩ hĩndĩ ĩngĩ kũhothera family marĩrĩte mũno mwana wao akwĩrĩire Saudi Arabia na akwĩrĩire Saudi Arabia gũkũ onacio kinyo na ndururu matingĩruta tuthi tugakombe wĩna kandi ya Wamatangikia mwana wako na ngima gũkũ athiĩkũ kana kũrĩa athiĩ oyagwo akarĩhĩrwo mũndũ angĩhĩtia tuĩke nĩ ahurũka wa family ĩyo yothe mwĩgũkũ thibitarĩ mbirũ ĩkarĩhwo na family kana yo ngiri 100 nĩ twanyitana andũ aitũ cia gũthiĩ kũhurukia mwendwa wao angĩkorwo nĩ mũndũ wa mũrimũ wa cukari kana high blood pressure ona ũngĩthiĩ thibitarĩ oro kiumia kũgĩra ndawa ndũkarĩha nĩ twanyitana andũ aitũ kwa mũingĩre Wamatangikia nĩ njega ĩni na mũndũ wothe weyandĩkithirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ muoka hĩndĩ ĩyo metana na CHP ugoka na kibande gĩaku agĩkorwo nĩ weyandĩkithirie tondũ no gũkorwo wĩ mũtandao-inĩ na ndũĩ nĩ twanyitana ĩni tondũ andũ aingĩ aitũ rĩ we ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ we nĩwe wathire ũkĩandĩkwo hũthĩre mũhiano waku mzee no ko we wathire ũkĩandĩkithia na weyandĩkithia ũkĩinũka ndũĩ mũtandao-inĩ no mũtumia nĩ athiaga thibitarĩ na akarĩha na watho wa Wamatangikia nĩ angĩkorwo we nĩ wokire ũheane rĩtwa rĩa mũtumia na rĩa ciana ciothe itakinyĩtie mĩaka 18 acio othe nĩ mekũingĩra mũtandao-inĩ nĩ twanyitana mũtumia agĩkorwo nĩ wokire ũkĩandĩkwo kana ũthĩ kwĩyandĩkithia mũthee ndagatinde agĩũka weheana rĩtwa rĩa mũthee namba cia kĩbande na cia thimũ na ciaku na twana tuothe tũrĩa tũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ twanyitana andũ aitũ niĩ ndarĩkĩria hau tondũ gũkenda gũkĩaria mũno no kũria ngũkĩũria hihi nĩ wapi Twire MC onake oya guoko cokia thutha wĩre ona yatiriri ona ethengio nĩ twire gavana abarĩkĩwe ona MC ithe tokire oya guoko
cokia thutha onake mwire thank you tutirenda guikara tondu he andu twetereirwo ngunengera muhunjia tuhoithie njoke ndimwire uria tukubanga na ndagika ithano ni wega. Thank you so much, Governor. Ni mwaka ni Governor. Na ni mababa wa ciana kanire ya gawega. Githĩ